Biathire onu mwana Joy ni mwana ureretwo ni muthuri uyu miaka mingi auji kaito ujiria na mutikana kwego aikorwo nie na ndi bishop na makanitha 56 na ate murata wakwa wa mbere ni no ni gwata ni we ori ni ndirathie kahengecana muthi nyuma suppose kuthi guthika mwanake urani supply gere indo mucii handu hetagwo Gikuni kana rũgongo wa Wangigĩ no ndiramera ndigũka ndigĩrekia mũthuri ũyũ mũtumia wake ni best friend ya my wife na ndaigua no nginya ndĩmwĩre kaũndũ kamwe aciari mũtikanoge nĩ kũrera ciana mũrerere ũrĩa twarerirwo ithuĩ warĩ mũritũ mũno no Ngai agatũkinyia harĩa tũkinyĩte mũrerere ũrĩa wĩ rĩu nĩ delicate, it's very delicate no ndaramenya nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ no ndũkanakue ngoro nĩ ũndũ wa mwana waku nyitĩrĩrai ciana enjereria tumia mũĩ mwaturia maru Ngai nĩ aiguaga ta rĩu niĩ na ndĩ bishop ciana ciakwa ciugaga atĩ succeedaga nĩ tondũ wa mahoya ma nyina citinyaga mũtumia ũyũ agokĩraga thaa kenda okĩra thaa kenda agĩcoka ũrĩrĩ 10 ĩna nĩguo ndĩra mwathani ona nĩ ũra understand atumia mũtikanoge nĩ kũhoera ciana na makĩria kũhoera kĩgongona gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ kĩ mathĩna maingĩ mũno na magerio na nĩkĩo kĩnyitĩrĩire bũrũri mwaremwo nĩ kũhoya nĩ hanyu mwende inyuĩ andũ ethĩ ndamũthaitha kĩhĩ gĩkĩ njuga nĩ gĩakwa rekebishai maũndũ tigai gũikara hoehae maya ti maisha ma thimũ na maĩ maya nĩ maisha ma kũruta wĩra urute wĩra wone kanyamũ gaku wone kaindo gaku nĩ ũndũ wa future yaku mwĩka ũguo Ngai tu no ekũmũrathima ndakena mũno MC thank you nĩ tondũ wa ũrĩa twarithanĩtie kũrĩa kamĩtĩ-inĩ na maũndũ macio mangĩ mothe ndinahota gũkaira tondũ mũrarĩ ngũndani na ndithiaga kĩrabu ndĩraiga ndigũka no rĩrĩ Ngai arathime kamĩtĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo ona korwo ndĩracokia ngatho tondũ nĩ mũranyitĩrĩire wega ta chairman mũranyitĩrĩire wega na maũndũ maya matuĩka successful Bishop maũndũ marĩa tũrarutaga Nairobi tũrarutagĩra kĩrabu ĩtagwo Blue Spring atamakana ndĩ Bishop nĩ ndĩrathiaga kana nĩ ndĩrarĩ chairman tondũ ndingĩrekereria mwanake ũyũ na mũtumia wake ndingĩmarekia ona nini Njoro no ndĩmũtiganĩrie ndũĩ nĩ andũ a Mũrang'a nĩ gũka mokire gũkũ Nairobi no ndĩmũtige no rũa ndingĩmũrekia Bishop Ngai akũrathime thank you nĩ tondũ wa gwĩkĩra ũgaka-officiate ũhoro ũyũ Ngai ũrĩa ũtũũraga hitho-inĩ arorathima fraternity yothe ya kanitha nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũthika mwanake ũyũ na ndarathiaga kanitha ti wega gũtinda gĩhitha no inyuĩ nĩ tondũ wa aciari mũtikanarege na mũreke andũ a megangare ũrĩa wothe mekwenda matikagirio gwĩka ũndũ
ona rĩrĩa-ini nyĩmbo cia shaitani cia mwĩrĩ mahei tondũ rũciũ no gatwe na mathiko haha kĩimega ngare tondũ gũthika mũndũ nĩ ndagĩka 15 kĩimega ngare ũrĩa wothe mekwenda. Na inyuĩ andũ a media nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ mũratũteithirie mũno gũtangatha ũhoro ũyũ na nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre rĩ nĩ mũcontributĩte a lot. Social media, bloggers, may God bless you so much. You are wonderful people. Na ingĩga ingĩgakorwo ngĩkũi tondũ nĩ njĩkĩte ũhiki na ngeka anniversary no gwĩka ya mĩaka 50 tondũ ndakĩhikanirie 1983 tũmũhothe rũrĩ wahota kuma rĩrĩa waciarirwo atungatĩri mwanake we na mbia na mũtigetĩkĩre kuma gũkũ mũtaringĩtwo gĩtuĩko tondũ ithuĩ nĩkĩo tũrĩaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩ andũ a bata muona ndoima ũguo hanini kũndũ thiĩte ndĩna thĩna wa nda nĩ ũndũ wa harĩa tũrarĩire. Ngaruia gũkũ nĩgũkinya arakinya nĩwe ũrandwarire hau na niĩ tondũ ndĩrĩaga cebecebe na mũtukanio ndĩrethũkia ũka MC kwĩ mũndũ wa bata no watũtwarithia wega kuma kũrĩa guothe nginya mũthenya wa ũmũthĩ kara tondũ no wage gũcokerio ngatho. Thank you. Bahunjia oyai microphone twarithie harĩa hatigarĩte na Ngai aromũrathime. Rũgamai na igũrũ na magũrũ manyu. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũigua irio ciakwa iria ndĩaga Mwathani Yesu Kristo nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgũtĩĩa mũno Mwathani. Ũtarĩ ho gũkorwo ho gwitũ no gwa tũhũ no ũngĩkorwo ho Mwathani wĩtĩkĩre kũ grace igongona rĩrĩ na ithuothe tũkorwo twĩ rungu rwaku maũndũ mothe no mathiĩ wega nawe no wĩamũkĩrĩre ũgooci. Na ũndũ wa hinya ũrĩa ũtũhete na wathani wa thĩ na wa igũrũ na wa kĩgongona nĩtũkwenda kũnyita mahinya mothe mĩgwate marĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma marĩa matũmire Ngai ũtangathe atĩ mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio thĩ na ũgĩtangatha ũgwati. Rĩu nĩ ũndũ wa ũgwati ũcio nĩ tũkwenda kwĩhitha thakame-inĩ ya mũrũguo Jesũ
nigetha igongona riri utuhe uhotani Mwathani, nigetha igongona riri utunyite guoko ututongorie Ngai, kiria gigwikwo guku Mwathani gikuonere ugoci, njira iria maundu mangikwo nayo Mwathani wionere ugoci Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Naguo maroho maria moru ni twamanyita migwate na twamatangatha mathie rungu rwa makinya maku Ngai, na Ngai wa iguru utuhe uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoma ciothe iria ciukaga kundu ta guku nigeitha iharaganie maundu na igirie maundu mathie ta uria mabangitwo na uria ungikugocithia Mwathani, twiga ciothe cie rungu rwaku Ngai. Andu aya othe me giikaro giki ni yaku Mwathani, mundu ungionerwo kamweke giikaro giki kuma kiambiriria nginya mwisho, Jehova Ngai uria angika ni ukugocithie thiini wa ritwa ria Jesu. Twakihitha moko-ini maku, twakihitha rungu rwaku Ngai, na ritwa riaku twaritangatha nio rigututongoria Ngai. Maundu mothe mekike ki Ngai ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Twakuhoya uturathime thiini wa Kristo Jesu niguo twahoya. Amen. Turugamite uguo, atari korwo no mundu hihi mundu mukuru, mundu ngiri na thina wa mwiri